Nĩ thikũ ithano kuma rĩrĩa Joseph Ngugi mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya athuri a kĩama kĩa Magatundu ya mũhuro anyitirwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine, andũ a nyũmba na arata matarĩ mamuona. Hena kĩeha twĩna kĩo kĩnene mũno tondũ tutiramenya Ngugi anyitwo aroririo nako nĩ mĩitũ ya mũthemba ũrĩkũ ya mũnyitire, na rĩu ĩno nĩ thikũ ya gatano kuma rĩrĩa anyitirwo. Njakirwo kwĩ Friday mathaa-inĩ ma thaa 10 ĩtigĩtie, na niĩ nĩ twarigirie nake na noho na njakirwo handũ hetagwo Kanopi Gatukuyu. Kũrerĩkana atĩ Ngugi kana Wagathoni ũrĩa oĩkaine itũũra-inĩ rĩrĩ athiĩte mũcemanio kĩrabu-inĩ kĩmwe, thutha ũcio gũtharĩkĩrwo nĩ andũ atatũ na arĩa methaĩte na matharaita. Niĩ ndacokire kũgĩrwo mũcemanio nĩ andũ arĩa monire Ngugi ũrĩa arutwo ngari-inĩ, tondũ ngari ĩrĩa yakuire Ngugi yoimire na gũkũ mwena wa Mang'u ĩgĩũka ĩkĩrũgama haha nyunjĩro wa nyũmba ĩno na hau ĩkiuma andũ atatũ, ũmwe nderagwo arĩ na mabĩngũ, na ũmwe nĩonekaga atarĩ na mũcinga, na ũmwe nĩehumbĩrĩte mũtwe. Ũguo nĩ rĩrĩa nderirwo no kuma ndoimire na ihenya ngĩkinya haha tũgĩtũngana na andũ arĩa monire Ngugi ũrĩa athiĩ, makĩnjĩra Ngugi anyitwo nĩ ngari Subaru KBS 263S ya silver. Kuona nĩ mageretie gũkaĩra maobitha a borithi a bũthiti itiganĩte nĩguo gwethana nake, nginyagia rĩu matirĩ maramũkĩra ũteithio wothe. Nĩ tuthiũrũrũkĩte guothe tukimwetha kuria aripotirwo nĩ orĩire na gũtirĩ ũteithio tuonete kuma gwĩ thirikari, tondũ nĩ tuthiĩte borithi ta ya Kamwangi, tugathiĩ ya Kiambu na gũtirĩ ona ũteithio no mwe tuonete thĩinĩ wa thirikari. Ihoya rĩao Ngai mũtũri muoyo tondũ nĩ wombire mwana ũcio, na nĩ niĩ ndĩmũciarĩte na ndaheirwo nĩ Ngai tũhũ, ndirĩ mbeca ndarutire akĩnengere. Ndagũthaitha ũmũcokie o ũrĩa mũgima, na ngoro yakwa nĩ gũkena nĩ tondũ nĩ mwana wakwa. Ithuĩ no tũhoe thirikari nĩyo ĩna macinarĩ ciothe cia gũthiĩ on the ground, ĩtwethere baba witũ, ĩtwethere mwana witũ, twĩna kĩeha mũno. Nĩ ihoya rĩakwa nĩ mũthuri wakwa njokerere ũrĩa ũngĩkorwo amũnyitire, nĩ tũngĩhoya tu eyumĩrie atwĩre gĩtũmi na nĩ tũgũgĩcobu. Gĩko gĩkĩ nĩkĩo kĩgucĩrĩirie mũtabania wa mĩhang'o ya ũgitĩri gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ Wilfred Nyagwanga, kũrĩa augĩte atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na mĩhang'o ya gwethana nake, kuona nginyagia rĩu nĩ mahotete gũkorwo makĩgeria gũkinyĩra ngari ĩrĩa yamũkuĩte. Tumekutana na family na wazee ya kule mahali anatoka, tukijaribu kupata information ya kutosha kutusaidia kuhakikisha kwamba tutasaidia sisi kupata yeye mahali yuko. So wakati huu nafikiri tumepata trace, tunajaribu kupata mahali inahitajika kupitia teknolojia, tuhakikishe kwamba ile watu walihusika watatabutwa, kuhakikisha kwamba watupatie mahali huyo mwenzetu huko. Rĩu maitho mothe ma arata na andũ a nyũmba matigĩtwo harĩ honge ciothe cia ũgitĩri na ũthuthuria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ Ngugi nĩonekana na acoka na mũciĩ. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Gatundu ya Rũgongo, kaunti-inĩ ya Kiambu, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.